nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa andũ kuongerera nĩ gwakĩtwo floor approve igĩrĩ no ona tũtarĩ tũrakinya hau rĩ angĩkorwo nyũmba yaku ĩcorirwo nĩ mũndũ ũtakinyanĩirie ikĩro rĩ nĩ kuga he kĩndũ gĩtagwo under design kora mwĩrĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra futi 2 kwa futi 3 wamĩkĩra futi 1.5 kwa futi 2 harĩa thĩ ikinya rĩaku foundation rĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mita 3 kwa mita 3 ucoke wĩkĩre ũriku hihi wa futi 1 kana 2 kana ũkwagĩrĩirwo nĩ ũcinyitithanie ciothe athiĩ acora kanini iyo nyũmba ĩbĩraga ĩtarĩ rauma drawing-inĩ iratathi-inĩ haha nĩ fĩrĩte it has failed at design tondũ ndũneka ndũna mĩthima ndũna mĩaka ndũna mĩcora ĩna element ciganĩire rĩu gũkĩrĩ angĩ nĩ corirwo wega nĩ acorwo nĩ engineer no tondũ ndanagwĩta rĩ agacemania na mwaki akwĩra aca tigana na engineer ciuma ici ciothe ciaki 25 na 16 nĩ ciaki ũrekĩra ĩrĩa ya ng'ania rĩ twagĩakire na 12 na 16 ũgathiĩ ũgacenjia ũkĩrwo gĩkinya gĩkĩ kĩa engineer tigana na engineer nĩ thiũrĩ makoragwo nayo ĩrĩa ya ng'ania twacoreirwo ta ici tũgĩcenjia we ũkaigno wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũnyuage 2 times ũkerwo ngania nĩ ahonire kũnyuage akĩhonire akĩnyuaga 1 times 3 onawe wahetwo pana ndogacoka akwĩra hihi koguo even going to the engineer was useless it was useless yeah so acio nĩ ingĩ mũno marathiĩ nĩ ũheirwo instruction no ticio wahũthĩra rĩu igagĩthiĩ ciakwo ũguo no nginya egwe ũkĩrĩ na mathĩna mangĩ magũgĩaka kũrĩa gũtagĩrĩire of course na riparian nĩ ũrathiĩ ũgakora na ithuĩ twagĩtua kwendia mĩgũnda ndũyo na ithuĩ nĩ twakĩendire mbia mũno ta rĩu mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa mbura yaurĩte mweri wa gatatũ rĩ nonire andũ marĩ haha Runda demu ciarĩ hau nĩ kũndũ kũu tene harĩ demu ya athungu arĩa marĩ makahũa kũu tũgakwania brotiri na ndona nĩ demu nĩ demu a dam is a dam nĩ handũ haikaire ũguo hatarĩ rĩũrĩ hatarĩ handũ ha kũrĩa outlet ya maĩ tukagaĩrwo kũu ũngĩ nĩ kũrĩa maĩ maragera ndũĩ maĩ menjera ciamo no na mangĩtũra no makagera rĩu gakora nĩ twathire tũkĩrenga broti citũ onoko harĩ gacira ka maĩ no uko ti rũĩ no he njĩra ya maĩ ũngĩ interrupt nako mariũkaga gwaku tondũ no nginya mahĩtũke ũthiĩ kũrĩa gwitũ na Ikuru gwĩ kũndũ gwĩ fault lines nĩ tũrathi tũgoka tũgathika tũkania broti tũgekĩra beacon na harĩa mũthenya ũrĩa mbura ĩkaura na kũrĩa rũgongo rĩ na kũrĩa Menengai rĩ mokaga magarete thĩ magakua tĩri ũgakora watigwo wĩkĩte atĩa igwe kũndũ gũtagĩrĩirwo nĩ gwakwo the river or which sides na gũkũrĩa kũrĩa Syokimau hena handũ ta hau kũrĩa andũ mathire ũgathiĩ ũgaka njĩra-inĩ ya maĩ angĩ magaka hakuhĩ mũno na rũĩ wathiĩ Gĩthumo rĩu kũu nĩ mathĩna mangĩ rĩu twakĩte hakuhĩ na maĩ na iria hakuhĩ na iria maĩ tondũ maĩ no nginya magĩre bũrũri wamo maikara maĩ no nginya reclaim kũrĩa kwarĩ kwamo ona ũngĩ mahenia no makaga no nginya no nĩ twaka na Ivasha iria rĩa thiĩ ndacokire roka rĩra iyũra ndatũra teneri ni ndakinyĩte o hau na nĩ ndĩrenda gũcoka na ndwĩmera mbai mũtige aca rĩu kwĩna mathĩna mau so basically I feel like it's a ni wagwo no ko very collaborative tondũ wa mbere na thirikari as much as they are trying to solve the housing it's a good initiative no dura turameka anyway na rĩu body tugerie gũkorwo twĩ very very tondũ na ndĩronire kũndũ kũngĩ na andũ maumĩte na gũgũthiĩ na mbere it is in the real estate industry kũu na kũrũ nĩkuo thĩna na kũu tondũ rĩu mũndũ ũcio ũrendia hau rĩ etĩkĩrĩtio kwendia atĩa nĩ ũcio nĩguo hau no thĩna ũrĩ wĩna no arengire broti ĩtakinyanĩirie ikĩro no wakũheire rũtha rwa kwendia kũrengarenga broti icio cia that ndĩronire Mombatha kwĩna kinya tũngĩ tũnini kũndũ kũrĩa anga Mombatha mena mathĩna maingĩ ona gũkũ twĩkuo na gũkũ mĩhang'o na kũrĩa kũngĩ twa 30 by 40 nĩwonete tũngĩ andũ maragũra broti makagayana kamwe gathiĩte ũguo kinya igũrũ na gathiĩ ngoroba 8 ge kamwe gekĩrĩnyaga harĩa etagwo Sagana hau mũndũ wakĩte kanyũmba ka mita 3 ũguo agathiĩ igũrũ ũguo
Do you laugh? Maundu mangi uriona kama no nä thia å uria atä nä bangi rä kå må ndå å yå anyua nä tondå no må nyua bangi å gä aka nyå mba ta kau å karuo må ndå nega kinya ngoroba ya 5 haya nigetha tu I mean we talked about negativity but the industry ni uri etarie ground ni gwe hana but of course ni kuri legit architectures engineers ni turona riri a collaboration ya mukinyitana riu andu ariega nigetha ta riu ngioka kuri we ri nduke we engineer unjire haya ni urenda mundu gwitwo architecture I mean sorry we architecture unjire engineer mwega ni kuri na a group of andu wega my engineer na architect maitå rä yes 99% nä mega å ngä thiä å cemanie na architect nona nyåmba icio ciothe iragwa ko hena professional mwe å korwo nä wacemania na architect ndangä tä kä ra wake nyåmba hatarä engineer ndangä tä kä ra na to engineer my engineer nä mä themba mä ingä kwä na engineer wa cuma wa structure kwä na engineer wa thitima kwä na engineer wa maä wa mechanical rä u ndangä tä kä ra gwaka nyåmba mainjinia mau matarä ho kwä association cikuo kwä na association ta Architectural Association of Kenya kwä na Institution of Engineers of Kenya the association acio nao no kũlobby maralobby nĩguo andũ metĩkĩre kũhũthĩra professionals aitũ no ithuĩ twĩ ta thirikari ũguo auga wĩra wa mwako wĩna andũ aingĩ mũno tũngĩaga na kĩndũ gĩtagwo multi-sectoral approach na tondu horo wa development control no wa thirikari cia matura ni wa county government goko devolution devolution he watho witagwo wa plupa niguo hete thirikari cia matura nicio nyene horo wa kurora horo wa miako ni turaria nao tondu kuma twakigea na constitution njeru nio marakirwa manyumba no thirikari nyingi to ni ngithiurukite bururi uyu cia matura department iria iroraga horo wa manyumba iria itagwo development control ikoragwo department ni either ya lands and urban development kundu kuu ri gutire engineer kundu kuu gutire architect ndera kunia mathira maitu kuria mari na ni kwagiriria gukorwo kuu gutire architect no uroraga nyumba icio kana ni nginyaniru guku na iro gutire architect wa thirikari ya county kuingi gutire engineer agirirwo ni ko agirirwo ni ndarehe drawing ri ni thirikari ya county nditwandikire ma engineer ma thirikari ma architect ma thirikari ndiandikite koguo nyumba icio yu approve no ni mundu hura muhuri na ndararora ihana tarore thina uria ngukwirite twambirie na mundu urareherwo drawing icoretwo ni andu matakinyanĩire acoke atware ahura muhuri atwarira ungi utakinyanĩirie atwara county turi au and then warora taru he report iriga kuma ya guku Nairobi ya mbeca iria turogotete na approval fees ngwiciria ona ni ikirite riu kinya cia business cia parking na cia business permit nicio mbia iria nyingi iraingira cia approval ni nyingi muno no mbeca icio tuoyari tuoire function ya development control twita counties na nä ndutite wä ra kaunti turutite kuria na muheshimiwa Kibemia Nyandarua uguo nä njå horo wa kaunti be horo wa development controlling twautuire nä revenue nä horo wa revenue collection not the ona andå arä a tå tå maga å ngä thiä oversight andå arä a tå tå maga kå rora nyå mba atakä rä andå akå raka nyå mba nä å raka wega nä agå kå haras ä ka nä å rä hä te wä na approval na nä kå rä ha å ranjia mwako we ndio kuria maumaga ni mari kinuhanu no igua aria ti engineer aingĩ nĩ enforcement officers yes mundu ona angikinya site ndoi ni kiararwa akuragia ni urihite rate wina approve ni urihite approve fees wina approve akirwa akarithiti ni njega akoo ni njega gathie nyumba wengi gathie the next riu na ithuĩ nĩ ũndũ wa kwenda shortcut kĩrĩ na ingĩ mũno maraka handũ hore approve fee ti mbeca nyingĩ urenda gũikara mahĩtũko kamahe 5,000 kamahe 10 rĩu andũ aitũ nao nĩ kwakwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmenyere kũgera gacĩra kau gaceke ati nĩ nyũmba ũrenda gwaka ngwĩre ta rĩu nĩ ndonire mũndũ wakaga na nĩ nyũmba yake kĩũmbe ĩno na ti kwambatia first of all kiria gĩatũmire teithĩke nĩ tondũ nĩ mũndũ warĩ oĩkaine internet aigaga athite ofici ya kukwa I think yarĩ Kikuyu gikambura ina kona ni Kikuyu maita matatu gutire mundu
nikahinge ka office kau haya agiukanga ni athie leave haya anga ningiria transfer oi uyu ngiroya office njeru akigoka ri it was chaotic yani na ndiaiga mundu athie shortcut no by the andu ingi magithie karuti kau ri ni frustration area haha system ini ya county no frustration iyo ri it's designed. Oh, it's by design. It's by design. Niguo hote gwitia kindu ri wamba kurituhia ukaga kukagia na ile mithia nyingi ukerwo wenda kaundu gaka akihituke ri tugicoke muhuko wa thutha unguthe ngundi anda nigetha ng'ania hitukie na waguthana ngundi anda ihenya muno tariu ngira county ciothe gwikiria kwi drawing ya approve na thiko igiri 2 days only kuri ikinyaga umuthi ya ngorofa nyingi piu rucio kinya rucio ndio kamiti racemania ikahituka kuri ikara mieri 6 kuri ikara mwaka mugima orio rarumia anyitia muno orio rarumia naguo mwako waku uraikara au twina mathina maingi muno na ti hindi manjia mathina mau manjitie tene riu ni hindi mareyumiria wega riu kwina the economy ndwini iragikura warora kidini iria iraka guku miaka 10 miaka 15 warora parklands gutirana nyumba nyingi irako guo warora kiriricio tu gukura hana so the economy is liquid kwe besha ciku no kai sina andu amwe no tariu ngiuria andu architects na engineers yes the big offices are closing down mawabici maria tuoi mari manene mandikaga architect 10 20 ni magire wira no ngigithie kuwa charge of fees iria ciandikitwo watho-ini na kwina mundu ungi mucharge. How are those fees by the way tondu tutitwari horo wa marihi ma kuriha consultancy fee ti manene compared to kiria uraka compared na kiria uraka na kiria kuheo na loss irio kainka professional sell value value utari muhinguku wega muno ri no wage kumenyana ndugutaukwo nona kwi ndagitari ungithia kurihia ciringi 300 consultancy fee na no uthie na Nairobi kana Aga Khan urihio 5,000 urihio 10,000 you must know the value you are paying fees cia architects na cia engineer cie watho-ini ni stipulated now ni watho by law na hatiri undu wakuga ati mbeca icio ni nyingi ndwi ugiaka nyumba yaku ri ndwi mihuko ya thimiti iria kuhuthira iringana na nyumba yaku ria igana niguo tani ciaku cia kagoto ikuringana na nyumba iria uwikate ciuma totaguo ona mbeca ciaku cia kuriha architect ri iringairio naki bangira ni part ya mwako ucibangire ndugacione tari kando uria utangiuga ati ndigwaka itari thimiti oguo urauga oguo urabanga nyumba ithe ndwenda nene ya ngorofa 20 true gitoguo miku ya thimiti ikire mingi oguo urabibangira umenye ona architect fees yake uria ciandikitwo noguo ciagiriirwo ni gukorwo cigana na tahende tukwaragia na mundu gwitwo Chege ni kana itu ya kamera ni ekuragia mathina meha na tukuga ni thina wa system taru we wahota gukorwo ni urenda go straighten maundu no urahurana na andu angi tathate uguo bararigwo ugetawo ni ati aratwira gitawo riu na tutoire tuhituketie nyumba ni as you say the system problem is within a system no on a system within a system ni rathie giukiraga ni turageria ni turokira tariu turari Mombatha twina task force tucaguritwo ni governor wa Mombatha kurora mathina maku na niki gigutuma atwire tukarore mathina ma system yake ni urakora umuthi ni twagithie ndui ni tukiuria guthia na mbere kwa nyumba nene irako gwi thimu ihuragwo ikahurirwo andu aria kuhura muhuri ona matishirora ni thimu ciuma na iguru ndui devolution ni njega no hari department she highly politicized. Yes. The environment is highly politicized. Gwito thimu tuingi kuma kwa MCA kuma kwa majority kuma kwa minister MCA ndo arahura thimu ni iragia kwa gwake kwa majority leader na minority kwina speaker kwi andu ningi thimu ni nyingi igirako interest ni nyingi no riu ri na ndikio thirikari ni rambia gwiciria tariu ungira nyumba yo ya Mombatha yes
nyumba yo kugwa kwao ri no undu munene no ti munene muno no ngirwa maundu maria mekekire kuu ri thirikari no nginya na aria me thiini wa thirikari cia county and especially magavana na mawaziri maria me in charge ya development control macisi maladi na urban ane acio to niho watho ugite o nio ene kurora horo wa miako thiini wa kiria wa county ungirwa nyumba ya Mombatha ri yaina moguo ri ndu twakinya kuo kindu kia mbere ni gwika atia andu aria me hau tamita magana matatu mana mabe meke atia mehere thiko 10 matire kwao what itondo nduthoki ndigo tuthuro mwe hau ito na nduthoki ndirira kinya mathimbo ya sirio acha ndio yo ni cordon twekira oguo tucoke ru tubange horo wa nduthoki niguo tumituthure rucio ri mukamba mukeheria andu town ngima 1.2 kilometers round ru ndrenda urore the inconvenience na town no gacoka karehe security sector yothe ya region ngima to ensure gutire mundu around we within that perimeter tondu wina nduthoki cina inegene kwina indo ira fly kwina mathina maingi muno so niguo utigako no nginya evacuate weherie mundu wothe tarore wina thiko igiri town ngima is stand still biashara ni ciakoma kundu na rogota revenue muthenya no gakirogota revenue wacoka woya security forces ciothe cia bururi mugima waruta Lamu waruta Tana River waruta kuria irarwa na andu aria orume na kuria Boni wa marehe Mombatha marore magiti ni undu wa nyumba ya mundu umwe na bia ciake athire agiaka atekuhuthira engineer na atekuhuthira ni amenyekire riu developer ekuo onia riu thina nyumba yaku ya gwaki haria mbere otengera ni thibitari ndikurwara ni arwarire sukari no abatire sukari no nginya abate pressure no nginya abate ndingithie thi wa magana meri ndi aca indo ciothe mathina mothe maria nyumba yakwa yose cia bata yagwa mbeca ciaku milioni 300 ukiona igithie ri na time ni tweka uria niguo muthenya wa nduthoki ni tweheria andu hau hena thibitari we had Coast General Hospital tweheria andu thibitari ngima kwari na andu 450 makomete thibitari iyo ndi mwarie na ndagitari aria mangihota kurekererio ri mambe marekererio mathie mucoke mucaria aria me ICU metherwo kuria meguthia ICU no mundu wa ICU acenjagio atia na ambulance na ti ambulance ya kawaida ambulance ihana ICU ina oxygen na indo ina life support ciothe ti basic Mombatha ambulance yari mwetu ambulance ni nyingi no yo ina life support ni mwe iyo hana ICU ni mwe wina andu 16 umaharirie umatware na matikuagwo atieri ni once mundu umwe uthie umukinyie ucokere ugi wambe warie na thibitari iria ingi also which exposes mianya thiini wa other sectors why do we have one life support ambulance exactly so izo igathie ona thikani kamenya atiriri gavana no nginya angietanire gavana ni the king is naked nima na riu ndari wiki no eheria thina ucio Mombatha urehe Nairobi turaka Kilimani State House iko pale Kenyatta iko pale thibitari Kenyatta Hospital imagine nyumba icio cie ha South Bagathi hau tare thibitari iria ci ha rugongo twina Nairobi Hospital twina Kenyatta twina Bagathi twina ingi cia private hau yes kadha ci hau ona Nairobi women Karen Hospital kai kire kuithia kire hau around that area assume mwako mwe weria iha ha rugongo ri no wagwa no waina matocio waina mire na gutire njira ingi ya kumomora mwako uyu gwikinya ngorofa 10 ni gutire njira ingi ungimomora naguo ndungithina kanyamu karia tuguthana nako ona ragita gasani karia ona tukiguthana nako haha kiria huruma na kiria ndungithie nako tondu ikuria ri no itwistie kugwe na no nyumba ikigwa ogwe ndaihu ri no guo ingithie kugwa no ikuraihu handu haiganaine nake no raihu ucio riu nyumba no nginya wikie nduthuki riu rora twi Nairobi ya rugongo utakinya tandu mangevacuate kutonda kuri faro now that is the question tungimatwara ku Mama Lucy iriku
Itangiki. You know, thirikari na and especially the governors who are in charge of development control. Ni magirirwo ni mokire. It's a wake-up call. To nyumba ĩno to rũthingo rũrũ rũragire andũ erĩ ira. Ona nyumba ya Mombatha Kilimani ĩkĩrĩrĩcua. Umeona hau icio irakwo hau. One ni we mwe turamomora. And you have to evacuate the whole of that area, including State House. Ni akakomea kuria gwikoma. And you know, which is also is a breach of security. No. Because he maundu maingi. Na rĩcira rĩu rĩtware mbere no nĩ kiuma kuo. Hĩndĩ ĩyo I mean, ano kaundu kanini turore twahakikishia andũ arĩa athomu na ndakwĩra nĩ aingĩ na tuthomithĩtio wega. University citũ irathomithia andũ wega na ndakwĩra maruta wĩra gũkũ na makaruta wĩra na nja. And they are doing a good job. Dirikanaga ngera na hĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro wa ngera muthoni wa Kiruba that corruption is expensive. Hĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro wa mĩtino ya barabara. To the minute aria magwo ni kura kana ni NTSA kana nia wahitukia ngari itari na you know itakinyanĩirie ikiro waraga andu 14 plus kuringana na aria megukorwo hau which is the same thing in the construction sector. Corruption is expensive. Very expensive. Very expensive. Very expensive. Mioyo, besha, mahida, everything. Now, that can be a national crisis. What I'm saying, kuhakikisha ati nyumba citu ni ciahĩtũkio ũrĩa ciagĩrĩire. Ona rĩu twagĩrĩirwo the discussion now ingĩra tũgĩe na andũ a county. We need to profile areas. Okay. Tondũ nyumba ĩgwĩte Kilimani ti ũndũ ũmwe na nyumba ĩgwĩte na kũrĩa kũraihu. No nginya twambie kũrora security installations around there, and we must now broaden our thinking of security installation. Tumenye ndwĩ kũrĩithia generally to nĩcio security installation thibitari. Yes. Fara nene ta expressway iratutwara airport. Airport kana njĩra ĩrathiĩ airport. Njĩra ĩrorete State House. Yeah. Na njĩra to nginya koe harĩa State House no ikorwo nĩ gacĩra kamwe hakuhĩ Westlands. Kana ona haha ĩtagwo atia ĩno procession way kana handũ hangĩ gacĩra taka atarĩ hakuhĩ nayo no tondũ niho karorete kana haha Lavington no hako njĩra ĩyo nĩyo lifeline ya gũtwara andũ mũtongoria wa bũrũri we waka ndũĩ nĩ ũgũgĩaka ũguo tũkugĩte ũyũ ikara Karen ũkimakĩra haha no rĩu nyũmba ĩyo ĩkorwo nĩ yagwa rĩrĩa mami wanyu ararutwo kũrĩa ikaraga agĩtwarwo Kenyatta atuĩke rĩu ndangĩhĩtũka hau ambe athiũrũrũkio kilomita 2 agere kũrĩa kĩrĩa Eastern bypass nĩgetha atwarwo agĩkinya rĩ mathaithe matigĩthirire nĩ reality ndĩrenda andũ aitũ mamenye atĩ ũhoro wa mĩako it's not a joke na risk twacio marakua nona rĩu risk ĩyo arĩa marigicĩirie economy ya bũrũri nona tũhingĩte nĩ tuonire ũrĩa kwahana hĩndĩ ya COVID rĩu coka rĩu ũhinge thibitarĩ ũhinge bara icio ciothe gũtirĩ andũ marathi disruption ĩrĩa ĩrĩho economy-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe wanairwo ciringi cigana ona agĩkĩra mũhuko akĩhũra mũhũri nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe na mbia ciake wetuire engineer agĩthiĩ agĩaka nyũmba atarĩ na engineer na ndĩrenda wone ũgwati ũrĩa wĩho kũrĩa gwitũ mwena wa Rwaka nĩ kwĩrĩga kũmomoka a very building na ihumo kurete hinde tarĩrĩ tĩri wa gwitũ ti wa ready no wa ready so nĩ hofokaga ona by the gũtuĩkaga atĩ nyũmba ona normally ona ngĩakwo wega nĩ rikaga nyũmba nĩ koragwo ĩtĩkĩrĩtio he ka limit kanini gakũrikĩra gũsetwo kanini keho rĩu ĩyo rĩ ndĩakĩrikire ũguo tiete ĩyo ya limit ĩyo nĩ yamomokire and kĩha kĩrĩa kĩarĩho nĩ atĩ nĩ andũ makuire marĩ nyũmba ĩrĩa yarĩ next tondũ ithe niĩ ndiagĩũkire my next neighbor akĩendia buroti ũrĩa wagĩkahau ndakĩambatia niĩ ndiagĩakĩte yakwa ya kawaida ndikũgwĩrwo nĩ mwaka ũyũ it is a problem gũtirĩ mũndũ safe. By the way we mũikari we Mũkenya wĩna obligation ya kũreport mũndũ ũcio ũraka ũcoka mũripoti kũ thirikari yothe ti njũru tũtigakue ngoro thirikari yothe ti njũru ngiakona haki kweli shwari thirikari ĩrĩ okuo make noise about it na ũguo ndauga wĩra wa mwako wĩ thirikari-inĩ ya county no department ya public works ĩrĩ oho na nĩ ithuĩ tũrathondeka policy and we are in charge of the multi-sectoral kĩrĩa ona no matwĩtaga andũ a county kũrĩ andũ metagwo notorious sites acio makaga ũtukũ marema mũno rĩ
matwitaga tugoka turi aingi ndungikaka andu othe tugoka turi ithuĩ andu a NBI na Public Works tugoka NCA hau maregulator tukameta EBK ya engineer na architect tugeta andu a NEMA tugeta andu a Water Resource Authority tugakorwo twi timu nene na andu a bara na aria angi tugoka tugathie hau hindi oni tukuhota gwika atia ni tukuhota kwira mundu ucio ino ni thirikari riu ndungihota gucoka na haria thutha we na thirikari yothe ikurorete hau uguo wona mundu ni araka weciria ndaraka uria kwagiriire report mwanirire andu kanoge tondu uguo auga aka uru taru yo nyumba yo turona gaira heka clip karathia around ni andu aria me nyumba yo hau next ni marathamirio of course na nyumba yo andu akwa mathi ku marakoria ina crack iyo ingi next ina mwatuka ni undu eno ereka atia irakwo kuria turari Mombathari uria marigainie na nyumba yo ri nyumba yo ndiriraingirwo tondu eno ekigwa ri ni ahutiria hanini nyumba yo riu uria mundu neighbor waku araka it concerns you direct it's direct kwe macio riu no ikugwire no riu kwina mangi ni aka twikirire ni aka arihe nyumba kwina cina kinya unit 300 arihe ngari 200 kabara kau kanyu kaigana uguo murihitukanaga atia arihe cioro 300 na kamuberethi karia gaciwenji no karia murigeraga atia health issues riu turathie mai matike maiganwa mundu akadrill borehole yake akwiba cia mbere ni tuninite mai riu githi kuheo no uthire thi makiria urikite to riu no ukimaruta turamaruta riu kiria ngwenda gukwira ni ati twathie na mbere na gwaka uguo turaka tondu riu marathie andu acio makiri na mbia icio nyingi oka waregari agaka nyumba eno uria agaka ndeka mwicu ndi no kumwenderia wake mwenderia tigo kurathithira iciri niguo kurathi na mbere ona kuria South B no uguo na kaburoti gaku wakirwo ni uria no waga privacy na kanyumba gaku ga ground +1 no guthamo kamenderia ni ta gutunya magutunya riu ni kuga ugiaka mundu agiaka kwi nawe we wi stakeholder munene muno tondu amurigera bara imwe murinyua mai mamwe sewage system nemwe thitima no riu urithia gwakinya hwaini andu mauma wira ogaka na gakagwa ogaka na taru transformer ile siku itingeigana yoge yako ni rwaka rwi haha kungiura kidogo na yetagira yatuthuka that's it uke ngwe horo wa mbura na mumomoko wa manyumba tiri wanyua mai ri utwika ndwitio curu utwikaga ndoro na no iwa nyumba yakwa iguikarire handu farm jakete ikinya ria kwa ricoretwo ni engineer rikarire handu farm na no iwa ni ndakora ni hetwo tolerance kani gakurika tiri uyu ri wanyua mai ri watwika ndoro ri no amenya riu farm necio egeka uria ona ndoro ino agikinyire to ungithie na guku kuria kwina tiri wa black cotton ri wanyua mai ndu no kuingira ona kuria kwa red soil riu red soil no itu ni ndiku muno riu nyumba ciothe cia kundu kuria kwina red soil ta Kiambu Ruaka na kuria kungi ni irenda kurwo muno ni engineer icio ti nyumba yakiria ngorofa 3-4 ona wiyendete muno micaririe engineer akurore nyumba iyo tondu nyumba iyo ri ti safe twina nyingi muno ku hindi o mbura urite wa March tume ya mweri wa gatatu wa gatano ni mwathire mukirora tucionete nyingi muno na irarikira na wira wa guthondeka nyumba eco-fail foundation ni muritu muno ni tucithondeka but it's a lot of work it's very expensive ni nyitagirirwo ni tuthia tukongerera base tukongerera column gatirwo eno kondora kari igatirwo ta irigo regeciarete no de igiko ina miteri iyo ni athie no igiko rugamite ugo na ambia no amemenya teneri ni tiragirirwo na githondekwo igeko kindu gitagwo retrofitting no ni wira highly specialized no na wira uria engineer atatigagira mundu ucio ru ndangitigira niguo ucio ndutigagwo tondu wambagia na iria ugathondeka iyo ugoke no iyo gakakisha ni njega ukekira cuma nginya iria irigicirie na nyamu imwe iranyitirira ciuma South Africa ona tutire acha tutire na hari imwe irauma irendwo cioke South Africa na itigaikare ugitioka na meri cioka na ndege nona kindu kia air freight thogora naguo ugathigo so ugira cost he nyumba tukite cikitwo retrofitting niene tukiroraga
he imwe haria Kamakis na hau handu thutha. Kamakis uraugo thina wari uriku tiri. No, ayo ni under design. Okay. Ugakora hirwo mita ithatũ akiuga kana agicorirwo ni mundu utakinyanĩirie ikiro. Twa ikinya wakora ya failure design-inĩ. Riu ni ongererwo foundation. Ona hari mwena ha Kiambu ongererwo. Nona we urute urenjera okora muteno ri okamba ganja hau thi gwakinya foundation-inĩ. Na nĩ ũnyitĩrĩire na cuma ugathii ukamieheria kagoto ugekira cuma ingĩ ugaita kagoto kangĩ ukambatia cuma ingĩ ukidriraga ukinyitithanagia na iria ingĩ ugoka bimu nayo ugekanya mwitwitaga carbon wrapping wira muritu muingĩ wina goro ungitara mbeca cia guthondeka nyumba iragwa ri kwaje ferita foundation na columns nyumba ya gorofa 5 ri cost ya kumicokia irugame ikoragwo ri nene gukira cost ya gwaka riu tiga cost ya kuriha engineer na architect niko kurite engineer cost ya gwaka cost ya repair cost ya gucokia nyumba iyo irugame uri yagirire cost yo nene na muno very serious tondu ndwathire gacira karia kagirire no ni tugicico uria wina mbia guka kaheo engineer mekuiganona no thina kurikinya nangi marahenania ni marahota akanjirie karema muthenya ungi turari na ingi haya Naivas na makomborire anyitirirwo na cuma na renda kwambia kugwa no yo makiriega ni makimomorire nyumba nikoretwo cina mathina na ni nyingi koguo ona ground tigo guturona ici turona ni iria iru ikinyete last resort kuri iria riu tuonaga tutagithia iria tagwite ndui tutigitinda tukibitangatha iyo tutianagirira ni nyingi muno na ni nyingi no wonire ngwenda kwira uhoro wa multi sectoral committee he nyumba yagũire kuria Kaha West mweri wa 11 Kware kundu waigua Kware kundu kuu ni risky kwina Kware kuu ngakwe Kware ngi na haha iru kuria gwa kwenjwo mahiga kuria kwenjirwo mahiga yes gwicokio tiri tukigaya brot na ni kuingi kundu kuria twenjire mahiga tugicokia tiri ni kuingi. Let me ask you tondu na hawa itu ni hari Kware ri tiri uria ukuigana gukunika Kware umaga ku it is ni kuriku wikaga uguo ona kuna mahiga turenja kuria mahiga marauma ri ni turaka basement kuria kwanyuru waka kuria andu makite basement tiri ucio twaruta ri utwaragwo kuria na ndukihinyagwo no guita eventually ni ukahofoka woka riu tuiganania uguo twikire beacon tumwenderie goodness wako ndu Kware ri ukaigira nyumba yaku tiri-ini riu ucio ni muru muno to thino ni ihiga kwaura riu tweri ucio kaundu karia gukwiraga gutuika ndoro riu uko uingirire nyumba yaku ndoro iguru but ugirehe engineer ni akumenya egwikwira ukira haha hari Kware ona kura. At this point I feel like we need an engineer when we are buying land. Tigwaka by the way unafatira engineer ukigura mugunda by the way because angikora ndiragura ngaka ri you need exactly. to consult an engineer utanarikia transaction iyo exactly look for an engineer na ndakura kuria maroneka meku wathie kwa iki because at this point engineer arafatarania tugiaka acha tondu riri angikorwa agoka anjire haha hari Kware ri na ni ndarikiri kuriha kana haha ni njira ya mai gacoka ndute ko na ni twarikanirie nigukuya Kaha West kenyambe gucoka haya tucoke gwa Kware Jehova yani no gwethe kuri uri guku andu ni mego tira andu ni guthii kwa guku kuria kira gwa gukonda kuria ngunguri na kugwe handu he Kware ona mathina no mamwe ugaka Kware ri haria he bara andu a bara magiaka kura kana kerari kana kenha magoka magekira culvert ikaruta mai mwena wa rugongo makagera hakuhe na haku we ni rona mai matirakinya gwaku no ithe brandere kiura nene marahe mathi maingirite thi makahurucia tiri uria withi wa nyumba yaku ikahofuka tugathi tukakora ikairi uguo na ikarenge kahari iguru tukihiuria niki giathire na mbere twathiurathiuruka uguo itura riu ri tugakora he karui karaingirira thi gakaubira na haria mbere riu ugiaka
professional advice no igusave mbeca nyingĩ mũno akwĩra handũ wake ĩno nĩ njĩra ya maĩ na Ikuru twĩna nyũmba ĩngĩ tayo handũ haikaire ũguo mũndũ agathiĩ agaka kũrĩa Syokimau nyũmba ici ikĩrĩ nyingĩ mũno Syokimau ona nĩonekire it's very clear nona iria ira flood kuu nĩ andũ magathi magaka waterway-inĩ akahinga maĩ create dam na thutha rĩu gũcokia Kaha West twĩta multi sector committee nĩ twateithirie gũsave andũ aingĩ mũno marĩ nyũmba ĩyo nyũmba ĩyo itũra rĩu rĩkĩrĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ mĩgũnda ĩyo ndĩrĩ taito to ũcio nĩguo thĩna ũrĩa waga taito rĩ ndũngĩona architect na ndũngĩona engineer ndingĩgĩcora nyũmba ĩtarĩ na tondũ ndĩngĩgĩthiĩ approval I hear you koguo nĩ arĩa nĩ architect ya ngungio acio nĩ ngungio no andũ aitũ akanjũ to makĩgera kũu na makĩoya kĩrĩa maroya nĩ gwathiĩte andũ kũu makona nĩ manyũmba ĩno rĩ nĩ rainama no mageria kũmera rĩ ũkagĩa na ngucanio nũ kwandĩka marũa nũ kũmera maume andũ akanjũ twĩ mũcemanio tuthiaga ũcio wa multi sector magĩtwĩra he nyũmba Kaha West tũrenda twarĩkia mũcemanio rĩ tuthiĩ tũmĩone tũgĩkiuma tũrĩ ithuothe tũrũnganĩte tũgĩthiĩ tũingĩra nyũmba ĩyo ũguo rĩ no igũa rĩu twĩ timu nene nĩ multi sector to andũ akanjũ marĩ iki hena andũ amwe hena tũgĩtĩkanĩria ĩno nyũmba nĩ kũgweragwo AICU andũ maume ũmũthĩ now rĩu twaje wambe wĩrĩtwo thambe mwene akwĩra aca nyũmba ĩno ĩikaire ũguo thikũ nyingĩ mũno na ndĩrĩ yagwa nyũmba ĩno ĩna mĩaka 10 na ndĩrĩ yagwa no nyũmba ndĩgwa ta mũtete ũrĩa ũtemaga ũgakinyia handũ ũkamenya nĩ kũgũragwa nyũmba ĩthiĩ gwĩte kahora no ithuĩ arĩa twĩna ũgĩ wa manyũmba rĩ no nĩ ũkoragwo nĩ nyũmba ĩno ũrĩa ĩikaire ũthiĩ ũkamĩrora ũkona mwatũka ũrĩa ĩnaguo ũkarora mwatũka ũcio rĩ ũikũrũkĩtie ũguo kana ũthiĩte na mwena the crack nĩ gũkwĩra yaragia ũhoro mũingĩ mũno nĩ ũrĩa ũiguaga ruo ndagĩtarĩ akũria ũraigua ruo ha agũthima pressure gĩtũrora sign icio rara nyũmba yatũkĩte atĩa mwatũka ũcio yatũkĩte atĩa mwatũka ũigana atĩa wĩha wĩ element-inĩ ĩrĩkũ ya nyũmba tũrora nyũmba ĩyo tũkĩona ĩno nyũmba nĩ kũgwa ĩno ĩtigĩtie hanini tũkĩaria na thirikari na cibũ na arĩa angĩ tũkĩra mwene arute andũ twarĩ kũu Wednesday nyũmba ĩyo gũkinya Sunday andũ nĩ mambĩtie rĩu gũkĩmĩona ndũ rĩu nĩ twakĩeheria andũ na yekĩrwo tape na mwekĩra tape nĩkĩo wonire kũrĩ kinya andũ marĩ na kamera metereire kagwa rĩ nĩkĩo yanyitirwo video-inĩ hau tũgĩsave andũ aingĩ mũno twĩ multi sector kũndũ nyũmba ĩyo na andũ ta 200 mekĩndũ alikinya na thibitarĩ hau thĩ kwarĩ na Equity Afya yarĩ ground floor alikinya na nyũmba tũigana ona to ũkomwo so it would have been very bad ĩngĩarĩ njũru gũkĩra ĩrĩa yarĩ Huruma ya Huruma no rĩu makĩhera na mwene no igua confidence ĩrĩ nayo ata nyũmba ĩno ĩtoire ũguo makũragia nyũmba ĩno nĩ hĩndĩ yagwa ko yarĩ ya kũgwa rĩ ingĩagũire tene ona ya Mombatha ndwĩrakĩrĩ ndĩku marũga ko nĩ ya kũgwa rĩ ĩngĩagwĩte tene rĩu nyũmba mũgwĩre wayo tiga mũndũ mũthomu na nĩ tũhonoketie andũ aingĩ mũno na andũ awabici yakwa manahonokia angĩ so what you do mũndũ angĩ nĩ wagũkũhũre tarũ ingĩ note nyũmba nĩ ragwa kana nĩ yakwa kana nĩgi ona ĩrĩa njikarĩte ikinya rĩa njĩguo nĩ ũkũnyũkĩnĩrĩ kũndĩta mũkenya ikinya rĩrĩa wagĩrĩirwo wa mbere nĩ warie ũtũme email kũrĩ email no ĩgakinya hũthia maũndũ kwĩna namba ya thimũ nĩ gũtigĩra namba ya thimũ hotline kwĩna hotline ya county kwĩna hotline ya NCA kwĩna hotline ya National Disaster Management Unit na kwĩna hotline do they work nĩ irutaga wĩra hangĩkorwo bũrũri ũyũ twairwo nginya security tũtario twĩno-irĩ nĩ irutaga wĩra nĩ gũtigĩra namba ya hotline ona nĩ anderorio gũtigĩra na ndiũkĩndigagĩra tondũ wa rĩrĩ at this point it's serious no na rĩu twĩ social media-inĩ yes even a small alert yes nĩ gũteithia ĩthia ihenya mũno but social media is even sometimes more effective than those even namba na andũ ciothe wikira social media-inĩ inaenda tunaiona and we able to alert people na nyũmba ũguo ndauga ndĩgwaga o rĩmwe mwambaga kuona mwatũka no nginya onanie sign lazima ionyeshe nĩ dariri apart from cracks what else okay from me rĩu niĩ ndĩ ta layman ngĩona tigawe nyũmba ĩragwa kĩrĩa mbere kĩrĩa ũngĩona nĩ crack
mwatuka na ni kungi ni kuona koinama mwatuka na theinie kana nanja kana anywhere no one nja no one thiini no ruone ruthingo-ini no one mwatuka urathi ukineneha ungiona kwanja mwatuka wagia anga uguo ucoke uke na ogere floor-ini uhituke uguo uthii ukore ndirisha ciaku urahingaga itirahinguka murango waku ndirahinguka ni kuga hari iguru ni hekire atia na inamire ni komeirwo ungithi wathi kuhingura ndirisha ciaku uigwe ndirisha ino na ni rahingukaga wega ndirahinguka niki murango uyu niki ndambia kuikie na ti mahenji magituikite ukaruma thi muno na ti henji nduiku kuma nyumba yaku ni ambitie gwika atia guikuruka icio ni sign no crack nicio cia mbere uko kwina beam ni uguciona cia inama cinamaga but by the time mundu urabatia nyumba teo itari na itaroretwo ria kwagiriire ri ni amenyaga at one point kuwa igaga nyambe thukome ihinda riri andu matana ama ikoragwo reason ni ikoragwo hana atia kuri andu matakiri kiria conscience matari conscience uri wira kinya food akinyihie kiria thimiti iria gwikiraga na kagoto no uri umwira wa kwigiritwo i20 ndameta 20 wikira 16 kana 12 kuri o matamenya kuri mamenyaga na kuri matamenyaga yes no ingira kuwa ni hinya muno ko wina mbeca cia gwaka nyumba ya gorofa 10 na ndui kwi mundu witagwo engineer na ndui kwi mundu witagwo architect na wina ignorance na nikio gutuga ignorance is not defense nuno ria saina mohaga andu andawa cia kurefia ona gutire conversation asha wanyitwo na cocaine but I feel like it should be the same because that's murder uguo niguo twagire nyumba yaku yagwa yoraga andu wewe ndani the same wagirirwo na uingire thiini mawatho maitu maguma guko na tungikogwo 1 2 3 times andu ni megutiga urithi yaku ni nyumba ndiraka eko engineer ugacaria engineer uri mwethaga utari mwire eni ugacaria engineer agucorere wega ugacaria architect agucorere wega niguo nyumba yaku iko ikinyani tondu amenya kwaga uguo we no wagako uri wa mbere guthitangirwo mada na tari uri I don't know tari ukana ungu kuga kwina loopholes ri tari nyumba ewe ngigwa ri even what's the process ya guthita mundu indo uthitaga developer uthitaga engineer what is it nyumba yakagwo ni mwene developer riu ni ndiraka ucio ni wagirirwo ni gucania kuo ni ni njagwo ni kunyitwo hold accountable na wewe mwiroreri nyumba ungikora ari nyumba iragwa either uraumia kana indo cia kuirathũka wagirirwo ni guka wabici-ini itu ya National Building Inspectorate tukuhe report itu niwe rugama igoti-ini ria kuga no wari na mahitia hari nyumba gwika atia kugwa to twika investigation ya nyumba ciothe ciagwa tukauga nyumba ino iragwire ni undu wa foundation kufail kana ni undu wa pira nicio itarari na hinya noko ragwire ri kwari na engineer oko gutie na engineer ri wewe developer ri wakaga niki utari na engineer ungikwa we na engineer ri nyumba yaku igwe wakirwo ni engineer ri we wathitwo ri nawe uthitaga engineer oko wari na contractor ri we wathitwo ri tondu we no nginya uthitwo we mwene nyumba tondu we mwaki na niwe muruti mbia cia gwaka nyumba iyo wathitwo nawe ugathita ki oko wari na contractor ri ugathita contractor no ngikwa we no watwikira architect ugituika engineer no gituika contractor surveyor na whatever wagithitwo ri thitwo ukiendi indo ciaku iria ingi ukoragwo nacio na riu tarore ona guthita riu ndararigwo riria wakite nyumba ikagwa economy ya town ngima ikarugama thiku 2 3 4 ri ungithitwo mbeca cigana billions it's crazy trillions I mean ni economy ya bururi mugima urathukia uguo twagirirwo ni tukinyia ati handu tiga hihi kugeire kiundu kiuru muno nyumba itiagirirwo ni kugwa na ona rora crisis ingi ho tondu ariri na bado ona urban development ni kurehe thina wahota gwaka nyumba wega right muthingi ni murore engineer ni oka andu acio the mesawa no riu ri ni undu woria gutarie ri urban planning ri thitima itikuigana he nyumba ire nyita mwaki nima ranyita nyita mwaki uremwo ni gukinya hari nyumba iyo to kuri angi ona ngari cia mwaki thaici kungihia okay first of all no skoyo cia available tondu ndiu kandi tukoragwo na ngari cia available cia mwaki ciekuo no igukinya atia kuingi ndingikinya kabara kahano kabara kaigana uguo
riu turathi tugeka atiriri riu ngirora ta icio riu ku kamakis na broti ingi ci guku kiriricua Yes. arathimaga andu marathimaga ka broko igiri imwe mbere na imwe thutha no hatire njira ya ngari ya mwaki kire ndaihu na nene ni fataraga hena gaciraga tukari tunini gukinya mwena uria yes no ngari ya mwaki ndingikinya mwena uria na mifaifu yo ndikoragwo imiraihu as such acha riu thina ungi no igwa riu icio ndakura njore urugo uria turathi iguru niguo twagirirwo ni guthii tuhingukite to riu no ari horo wa maundu ma mwaki nyumba icio nyingi irakwo itire fire escape staircase tondu cina lift ciina lift no lift ndikirutaga wira kwina mwaki kwina staircase ya ikuruta kure iguru igukinyie thĩ rĩrĩa kwina mwaki yes. kuri uri yagirirwo ni gwakwa okay ciina staircase yes not the fire no ndingiguteithia rĩrĩa kwina mwaki ndingiguthara hĩndĩ ĩrĩa kwina mwaki tondu yakitwo igakwa kwina lift igakwa itari hinge hĩndĩ ya mwaki no andu makuaga niki ni ndogo ndogo ni wamba kuingira ugasaffocate ukaremwo ni kuhihia tondu nduragia na oxygen iyo ni uraga andu ingi riu nyumba icio urakora ni njake ni ndaihu ni thaka muno no kungigia mwaki utire njira ya kuma kure iguru tukiaria ni ngwirire hena andu he mwiritu raikara nyumba ya ndoro rathire akanyumba yake na ndoro gicagi and she's okay that was traditional architecture it is okay rahuhia rĩera ithaka nitatugucoka gicagi nitatuguaka by then let me tell you and of course ino ni tiko deviate but uria tuikaraga tene I feel like we are meant to live like that. Urbanization is very expensive. It is very negiaga gubangwo uria kwagiriire ona riu hau auga urbanization uhoro wa gukura kwa matauni gutari na mibango mikinyaniru ni kuru muno tondu nona uguo gukwirite uthia tondu wona tauni yakuhiriria hanyukia bu kana uri ungi hakuhi na gatauni handu ukarengarenga broti warengarenga broti ndu andu meguyuka guikara kuu igako ni mwarenga broti andu ni mambia gwaka kundu kuu ni gwikira mai kundu kuu gwi thitima kundu kuu gwi sewage gutire ni ndau ndirakwirire kuria hani sakero kago madi pero gutakira siwa system hugo mwakinyo baraka agekira itagwo atia ira yana guku manhole septic tank kana thikuci maracita biodigester no septic tank whatever no ndingikiria wiki ndungikuwa wina nyumba ya ngorofa ya kire septic tank mai mari andu acio marahuthira ni maingi muno riu o mande mwina giathi tariu nona septic tank uria rutaga wira yagirirwo ni giko kiuma kuria kiuma gikare septic tank kahinda kaiganona kirio ni bacteria githie mai maume matari na giko kingi maingire irima ringi macoka into the nature ina kuria rungu no riu agiko wina nyumba ya ngorofa 10 ina apartment 40 50 imagine mai maume guthie ku gutire kari irimo ngianja ri biacara ire iraria nigetha turikie ni yaha ni saka na ya kwendia mai taru guko kirima ni guturaga wata iria cia buru iria cia mai ito iria cithiete ku tauni pati ya tauni irari njega muno twaremwo ni kumibanga macio nimo mathina na tauni cio ndirakwira tauni ni ikuaga nake ngwire nyumba icio kirahutika ta thiuria rent imwe ku ya nginya kabeti ndiramenya cio na goro na ti musara wa mundu it's very expensive muno uraigua kanyumba kaigana urerwo ngiri 60 kauni kabedi sita na tondu ge Kilimani so kiria tauni ni ikuaga kana part cia tauni ikuaga na ungithoma history ya architecture ni ukuona kundu tauni cia kuire kuria Europe ni gwakwo matari mibango na igicoka ikimomorwo na US ugathie mwaka tauni toguo turaka kiriricua thutha wa miaka igana na tugukorwo turi guku tukona iyo ni turona you can see that we'll see the decay of those upmarket areas tondu gutire mai gutire sewage fara ni njeke so thitima ni cicio service ici wari muone gukinyiria nyumba icio ri that's it ugakorwo wagurire nyumba wina nyumba no kutigoka mitiga uthio gaikare kundu kungi na ndigakuanira mbia ciaku na gutire mundu gakwa agikoria akienda guthi guikara kundu nu urenda guikara kundu gutari this is the time bomb it's a ticking time bomb I'm telling you those areas will decay and when they decay people move out of there andu aria homeless nio magacoka guikara kuria toga kubanga and it has happened in history nigukoretwo mabururi mangi gugekika uguo
Tauni mugathi mutiabangire wega. Part ya tauni ekadiki. Kodi ekabutha. Ikabutha completely. Ndigwita kubutha. Yeah. Yabutha section iyo ya tauni ri andu magathama. Riku nikuo andu mathia aria matari manyumba. Andu aria delinquent aria marahuthira dawa. Ito ni mwagitigire nyumba. Mwatigire nyumba gorofa ithano na ndi mundu aikaraga. Cio nyumba twarega gucibanga wega. Twathi na mbere guciaka uguo turaciaka. In another 20-25 years nyumba icio tugakorwo tugicimomora. Na manifesto ici cia andu ndithoma maundu ta mau manifesto-inĩ cia thirikari no bottom up na makuria tungikuona na ndaingĩra ũteti mundu angĩenda kumwarĩria utaaramu wa mĩako ri utaaramu wa mĩako urenda uthie na nikio ndirenda kuheana namba muno. Okay. Tondu utaaramu wa mĩako ri ti undu wa consult thimu-inĩ. You have no nginya mundu athie ground. No nginya mucemanie face to face. Okay. Kuri andu metagwo Board of Registration of Architects and Conservators. Kuri kiama kia cori othe na aria othe mekugitagwo Architectural Association of Kenya. Ungimacaria ukuna list ya architect wone uri ungimona kwina Engineers Board of Kenya. Umacarie ni ukumona. Kwina IEK, Institution of Engineers of Kenya. Ino ni association cina IEK yacio meka lobbying. Yes. Na wathi ku ni megukuhe guidance njega muno mena kinya tools cia gukorera ta audit icio makwira ka nyumba ni njega. Yes. Na riu kwina thirikari nene. Public Works, State Department ya Public Works haria Milimani. Ugiuka hau kurigania na Milimani Law Courts uthie first floor kwa National Building Inspectorate ni ugutukora kuu kana ugitwandikira email. Email no ritwandikira to no rituhe pin ya hanya. Gutikura turite tutiurire email. So bottom line gia fata muno ni do your due diligence before onotanagura mundu ono utanagura apartment yo ikire Kilimani kana oh my goodness, do your due diligence. Get advice kuma kuri mundu a professional. Na tucio acio marendia twacio turethiaga site na urathi wagirwo ni uthie na engineer na architect na engineer no wa mai ni akamenya hena rui ugithie na engineer na architect mathina mau we sawa ukigura runginya mugunda urerwo haha mundu wakwa ndo ararora karora haria akarora haria ngimakite tari kuria kuburandaga no andu mendagia broti riria gutari mbura nima no engineer angithie uguo nakwira haha ona enda kugura ri urenda wake oe foundation yuthie mahiga matano iguru toguo ora bata iguru no guo koro kwina goro toguo wagikira foundation mahiga 10 kuma thiri gakwira haha ri no ugiake no haha ni uri thambiraga kwaura mweri wa kana ni ukugura gataru taicio cia runda ngukwiraga ri ukigura nuthu ika milioni ndio ni 100 ri na ndukuhe advice ni engineer akwire this is a basin ino ni demu ni besheni no ni kumbira ugu niona haria ni iguru toma iguru you need just to check no ri wakigwa na ni kaunega uko kendetio milioni 5 the wa bei ya kawaida no kero haria andu atatu marenda ni tare makwiragira nyumba waga kuriha tactics in town na gutire mundu wina bata na mbeca ona he mundu ararihaga ida waigua diru iyo ri ukona ona ndungiririkana kuhurira gitau architect waku aca ati gitau ni atoigaga kuria kameme ai gitau ndore tugia na mucii. Thank you very much ni watuthomithia muno makiria as much as it's a system problem twina itemi. Every Kenyan has a role play na muno makiria we uragura to kugura kia kana no gwaka. Please thie na professionals, take your time. He mundu ajidire kugura kia na gwaka timugate ucio timugate oroya shelf-ini ati expiry date ni athi kuithana no kamenya ni ugate asha. It's so much that is involved and ikio twina ataramu. Look for information, look for advice nigetha ugure kindu kiega. Reke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu nigetha njeherere mundu gwitwo Kariuki na mundu gwitwo Wangari nigetha marekererie kodi. Ni ngatho muno ni kunyitanira na ithwe turokanire muthenya wa ruciu Ngai enda na keep warm, keep safe. In fact agikohe ihinda riega ria kugura mugunda ni thaici kuraura
ona gwetha nyumba ya guikara. This is the time, my friend. Tondu ni ukumenya ni kukuraraha. At least mouthi na mama ni ugukorwo menyete haha ri hatario nigetha at least tuhonokie even time energy distortion iria yukaga tondu turi mwero muthame kwina ona ni mundu akoragwo igite mbeca cia guthama niguo guthama kwi goro koguo ni tugerie muno makiria to do our due diligence no on sisi mwero wa ngethe na tukoragwo na mundu gwitwo Maina Kihumo and a team that tuteithagiriria kumemerekia tuna na muthenya wa rucio gena hinda riega na Ngai akurathime arathime riumagariro riaku na icokero riaku gena muthenya mwega.